Good. Thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro TV. Ne twakorwo twarikia kumuramura magatheti twena Njoroge wa Githĩnji na riu reke twingire nderetine iria ndirakurite kuma hwaĩ ati rucini rwega tukorwo tukiaria uhoro wa uteti na utongoria goko bururi-ini na tukorwo na Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ mũmbunge wa guthurwo ni andu a Laikipia East na oho ni mutongoria wa kĩama gĩtagwo TSP. Twina kithini wa studio ni akoretwo utongoria-ini matuko maingi ambiriria utongoria miaka ya mwana kereke njuge uguo na anagikora ari mutongoria kuri Laikipia East, anakorwo ari assistant minister hedi ya thirikari ya Mwai wa Kibaki, anakorwo ari waziri hedi ya thirikari ya President Uhuru wa Kenyatta na ni mutongoria wi ngoro nene. Twina kithini wa studio nigetha twarie cioteti bururi-ini. Kiuria giakwa mwiroreri gukurite giko gikimwe tu gia kumugeithia. Icio ingi ciothe ni gukundumira kwitukira namba itu ya SMS 22488. Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ mũmbunge wa Laikipia East, mutongoria wa TSP, geithia karucini. Good morning. Morning Kamau. Karibu sana Inoro TV. Asante sana. Good to see you. Nandega ni kujita. Neguo. Tutiriga kwaraniria nawe. Andoko manjira na kamwe gwetwo thi haririe muno. Ni mundu akuria ciuria nditu. No wega muno makiria. Neguo. Tondu andu mamenyaga uhoro ni kwario. Na uhoro tari murimire ri ukoragwo wina anja yaguo. Neguo. Na kwa ntukenaga ria toka radio-ini. Guka kwaraniria na muingi. Na gwitikira kuthikiriria maundu maria marero twakora na uma na tukuria na mara tugute neguo no anyitaga guthikiriria mara tukuria na mara tugute no makiria muno makiria nyine nyetete guka studio ngaigwa tari undu atiga ndauga na undu rucio ngiririkanwo mwikwaga kabango he kiugo kimwe uturi uria gira ta kothi neguo handu atuke haha tutuike tuma tanya kihuri kuhura ndeto na kemuthungu gwa to run the mouth hapana acha ebata tukaria maundu maria magututeithia na mana magiteithia andu aitu na kaida-ini gaka makiria ngiria twina nja tukana nene ya ukorwo kuri atongoria maroneka mahana mwena uyu ungi twina mung'ethaniro atagati-ini ga kirima kuri andu marona andu amwe makaigua hapana ungi akaigua uria kuhana kono wega kugia na ndereti tondu mugi ona akini akoragwo ari mutare nema niguo ona no inoriwa go niguo tugaga uguo niyo mugi ni mutare kuria kwa radio Inoro ndike yokuoria radio giciugaga na ndega guthikaniriria. Good. Thank you muno Mheshimiwa na nundu wa gwitikira guka nigetha ukiaranirie na eroreri aitu makuria ciuria na ukimacokeria kugeregia gwiciria kwanjia nako no ngona ari wega nyanjie na cia ica ikuhi na ndeto cia ikuhi ndaiguire mwetwo andu na udekere ni kugweta kiugo giki andu matari yogi ati Gikuyu giathurire atongoria akigu ndaririkana hindi ya githurano mwaka wa 2022 ni tuokirire rucini rwa tene muno tukiara raini mathaa maingi na heho nyingi tukimuthura gucoka kuigua ati ndathurire mundu mukigu ndauga ngurie tondu ni wathurirwo ni andu a Laikipia tika mundu amenyaga ni mukigu ego makiri ni gwetwo mundu mukigu o igongona-ini riu tiga riu riagitwo andu akigu ri kuri rari mbere-ini turetwo ihie riu tiga kuga turi akigu peke yake na mwikuga uhoro ndo matagatairia na ni uthiaga taru uguo mieri yothe rario ri irario king'ang'a-ini na ndora marario horo ucio ri ni mundu akamba ukakarugama king'ang'a-ini king'ang'a-ini na kigongona-ini orocho maita macio meri kurumanitwo ri kwirwo twathurirwo atongoria akigu twambire kwitwo tugege rutiro atongoria akigu turachoka turerwo na andu aria na iheiria iceraga na president ihe ire iceraga na president maundu maya mothe ri maraugirwo kigongona-ini timechemani-ini ya ginya mathiko kana public rally king'ang'a-ini mundu ria kigongona-ini mundu ria uratwita miario yothe ri former deputy president Rigathi wa Gachagua ri aramba karugama kigongona-ini akauga mwathani agocwa na akauga ni ndite kigongona muno makiria
ni ndite kigongona uguo tu peke yako ri wi mu Kristiano ri ni wagirwo ni kwiyuria atiriri agikorwo ni ndite kigongona ri no njerie maundu marĩa matagĩrĩire kigongona-inĩ no gorwo ni ndirite kigongona njoke ndehe shaitani mutharabaini tondu hatiri ndungi different nene muno kurehe shaitani mutharabaini tondu tutigia gutea kigongona neguo ona kuria tuciarirwo na kuria guothe ndireirwo ni ri ndiretwo njiritwo nditigire andu eri nditigire Ngai na hiatia yakwa gitio na ndahe hiatia yakwa gitio gacoka ngerwo atiriri andu acio angi othe akurugu gukira ri umahe gitio na ri angi uikera ma respect neguo utongoria uri maita meri no utongoria andu ni undu wa gwitigira na no utongorie andu ni gitio kiria makuhete na no ngiyo cagure maundu macio maigana meri ithe turendio turi andu akigu to ithe turi andu akigu muno makiria ri aini nao makiria kigu tukira kuhitukania atia aini twamoria ki sherehe ya violence twamirehe naki kuruma tongoria to marehe ni undu wake na ikoto ya kigumo no makiria ri ciuria ni igire arora ikipye magathura rita ria mbere ria keri ria gatatu ria kana ndi mundu mukigu nie ndirerirwo ndi mukigu muno makiria ri nie ni ndaikarire thi na Rigathi wa Gachagua twetwo ni President William Samoei Ruto February 2022 noke haha umurie mucemani ucio ndothe mari ho harwari ari hau mureta wa mvuri ari hau Murkomen ari hau Nanok ari hau we ari ho Cheriot Haron turi atongoria mundu wetwo Hassan uyu Uda secretary general muthe muthama chairman tugikara thi king'ang'a-ini kuma thaa 8 nginya thaa 10:30 President William Samoei Ruto akinjira nduike deputy wake Rigathi kaire hau makinjira harwari akirugama akiuga nie ndatigarire na Ford Kenya ona yake njuri tigana na TSP mundu wetagwo Hassan na muthama makiuga ni maraumire Wiper maroka kiama-ini na no kwa kiumana na ugire ni araumire kiama kia ODM aroka thiini makajuria what is this special na kiama gia TSP mundu tare waro ni nyoka ri ndagiona kamukwa no wanarumo ni nyoka onaga kamukwa gathi mukwa ngimahite ihoto ciakwa ngimera nie akone mukora nduike deputy wanyu mureke nduike deputy wanyu ri TSP no ndingetuika deputy wanyu ndike maine gikithinie tondu ndironi ura muratirikanire we na mundu etagwo Uhuru wa Kenyatta na we Ruto no ndakore ndukahige kiama kia URP tondu ni ugathie kure uhurwo ukinjira tuhinge hindi ungihinga GNA na akia kihinga na wanyita ndaririkana maundu macio mothe ri nie mukigu muno makiria ri nie ni ndonete mbere ungirora public rally cia kwira cio ndekire micemani ira ndekire yothe ri throughout tondu internet ndehenanagio na hanini na ni kwenda muingi ukarumirira wa mwega uciro ndamuge micemani yothe ndekire ri nderaga andu mutikaneane ngo na muneane itimo na ngimwena mundu ikagira ngari yene ya muhikenia no wero hora kiumira umire ngauga no urite ngari mugithi Mombasa oriria kurite wero umire Voi mieri yo niro Rigathi aracokera muthenya wa umuthi ati aingirire ngari-ini ene aigwa ya ruruma no ithu tuonete ugo mbere ri ithu riu twetugege turi andu akegu guti undu tuonete no kira kiratuma mweshimwa mwiro muri akegu nyambe kurengio hanini ri ni tondu wa ati kuria guthe mweshimwa Rigathi arathie aratongio ngaheha na ati nyu murahuthirwo kumutungia ngaheha wakeri mawira maraheanwo kuri andu ari angi inyu atongoria age kuyumukirite agwanda kwa bakohana history okamau tondu na riu akora ndenda gutwarwo ri twenda gutwarwo ati tondu andu ani akigu muno ri ni nikumurehera andu aria ogie muno makiria kugo kumo kiambiriria ri twambe tumenye no ari mukigu na no ari munde he has confessed akiera andu ni ndamuhitithirie oge ndwanjagio mbere ya urimo kana tiguo neguo urimo neguo ndajagia mbere ya oge wajagia urimo wabagia mbere ya oge na netikirite uguo ati urimo wajagia mbere ya oge koguo ko hindo ni athikiririe mataro ri tutingire mutaro-ini watuikirie number 2 riu ni arokire na kiama kia DCP nigueretwo ogandoi niguo kiretwo Democracy for Citizens Party DCP orakiretwo no riu ni athondeka atiriri ni oi muno gukira Martha Karua utire na kiama giake na Kenya ne na kiama kingi ni oi muno gukira akiunjuri ara mena TSP ana mathondekire ciama cia GNU
mundu ena experience ya miaka 15 ya gwaka ciama na ndari ku hindi ya naki giakwo naki ya mbere maundu macio mothe ndionire riu nie ndi mukigu muno na kiama giakwa ni kiaruto mundu gwitwo Moses Kuria ri nake ni mukigu muno ajoinite kiunjuri itwo ithuĩ turi irimo ithuothe Moses Kuria ni mukigu Kavao ni mukigu mundu wothe matha ni mukigu tondu mundu wothe utari kiama giki ri ni mundu mukigu mutongoria tukenda kuga atiriri reke twagalegerie maundu no twaririe turarie uhoro wa haro citu cia Mount Kenya region ona utiri turarie uhoro wa maendeleo ona tu no ko tuchirite riu maendeleo makinyite kuruti twakinya hau no wega kuruta muigwa na mahira neguo koguo ri uhoro wa gukorwo ni turerio maundu macio ri no tumacambure no tumacambue ndenda gukwa no ciarie ciume ro ithie roru na icoke hwaini wanjuria kiuria atiriri turerio tu yake egu ndu atureka wa mbere maira makeheano araugire anake magitoro KRA makarute wira ri ithuĩ tunego mbeca guthi wikia mahiga no nire gatheti mwaka ucio rathirire KRA yao yano haria andu 1,600 mara moithenitio ri ni amari 40% aduge mari tondu kabila ni igire cioetwo gikoyo na inegene yothe Kenya ri ni Kalenjin na gikoyo maroyo koguo urimu itu wothe ri ni ucio ati KRA nginya muthe undu maranegena gikuyu ni gikioirwo kiria kiingi aria ngimatioirwo na Kalenjin no ni ararugamire king'ang'a-ini arahenania ati thuti ahoranire KRA ugiuka borithi koyo na jeshi ri na arutani inegene rari TV-ini gwitwika atongoria Mount Kenya region na kuria githire marathi makiheanaga maratathi ma githomo ndikunda guthina mbere rikeranire miato uhoro wa mbere ni atiriri mundu ni uge ake atwaraga ko akoni kijuri ni hetwa arutani ri tariu ni no gwire ritarire wani wa arutani ri no gutarire uthie village 4 village 5 uthie haraka magura uthie haria Shuma uthie uyumiririe uthie umade ni no gutarire atiriri andu ani twateithirie koyo arutani na ni ndire deputy na ni nderirwo kwa sadire cia holding thirikari-ini ino nigo twerirwo ona kiunjuri kwa sadire cia holding-ini no ni no njugu arutani yakwa 10-15 wena andu teithitie we waneagwo arutani 380 ri watwaraga ko we waneagwo ura utwiranikia ati urira wari munene ri ni waneagwo thigari 211 ni ndiuga ni iriko 200 ma 60 ukaneo 100 watwaraga ko andu aku ni utwiraga mekaga ati na marito macio wa manengera tondu wanengerwo ri mamwe no wanengeraga andu aku ni utwiraga mekaga ati namo na marito macio ni wamoragia mathi mekora mekaga na marito macio umuthe no wire andu anyiri atongoria anyiri marugame ha mauge twaheirwo thigari 50 tukiheo 20 30 watwaraga kuri wike na nikio tauga ndiko ndike njire tondu king'ang'a-ini kurutana nguo ti wega na hanini no ni kuri kinya handu tondu ritho ria thigitho muno ri riragia inioro tondu ngithio twete ihe utwete andu akigu TV-ini no ithuĩ tũka TV-ini twakwĩra maũndũ maku ri tũrĩ andu oru kama uririkana impeachment ya deputy president na ndikona twari horo deputy president ringi former impeachment ri na ndikwari horo cio ringi ri ground number 11 yerirwo ara impeach ni gukorwo ari abure bure ni mundu muthe gorid o riu tuhingure haha twathie bureki uhingure grounds of impeachment ya Rigathi Gachagua ground number yani yari buring ground number 11 yari buring number 8 integrity chapter 6 yari how leadership and integrity ati gukorwo ni mundu wa guthogothania na ki ajubire othe maragia bungere maragia na bitterness makauga uria mekitwo uria magirwo gitio atimia makauga merago no kunya marinya marinda maundu macio mothe twaugire ri kwa bataraga only one ground ya impeachment onongerehe ground igana rimwe kwendekaga only one ground of impeachment yahituka ni ugu ground imwe ya impeachment ri Rigathi wa Gachagua ni ame confirm ni ame qualified already kanwa gake gaiki mierira Rigathi wa Gachagua aritie the last 3 months ithe ni tokuhurwa itororo matire na thirikari no mierio yake ri ikire mundu uguthia thi aikare thi umuthi ri mundu utakuthie ku judge umuthi augia ati jaririe kuringana ni thirikari ndiratetera ri athi arore impeachment grounds one kana mundu ucio ari properly impeached or not haya thank you we mwenyewe ri wita andu ihe thiini wa kanitha ri kwari uhoro wa aini kumagira gitio ri ati ni ukuhota mundu wa level yaku kuthie kwari uhoro wa garuya riu ni mundu uigana atia ni mtu mdogo ati aini aitu ri kiheo kiao mahetwo mariagire kiheo kiu mainire andu kuria nja
mabaga kuinira Ngai no ninge marire kothio tondu Ngai nake akwirite uririagira ugi waku nigu ndakuheire na thithino yaku thithino yo yao ri ni mathi makaine makanithaine mathi maine ara mahetwo mugithiri makaine miugithine yao ari angiri metwo okuria magetwo hindi Uhuru wa Kenyatta ri na hindi ya kiria ya udari aini acio mathiaga makainira Uhuru rucine magoka makainira Ruto thaa 8 na niwe wametaga we mwenyewe umuthi ni matuika oru marira talanta yao ati guthi gucera kwa riu onani atwikite ni munene kwi Ngai we niwe agurukinia na andu acaitani ni ariko na andu Ngai ni ariko ati guthi guterera kidikiri ni mahitia manene muno makiria na ni maheo 50,000 we ametari ni amaheaga 20 akamahe 10 riu ni majitie kura tondu gwake ni becha ni ranyihanyiha na kura kugiguothe riu ndenda gukiuga atiriri atureke maheane gitio na tutige kwaria miario ingituma twagire ciana citu thoni neguo Kionjore Kimathi wakwa ri Raino kira muce Kimathi arajuria atiriri mbere ya ciana ire ingi ni Kimathi no mundu munini rimwe ni tu kiaragia nake tu free wenda ndiri kogwa ajirire ngeke ati na nduri weka ati imagine Kimathi ni orajuririe dad kogwe wajirire ngeko ati na we nduri wekwa no we nduri wekwa ati tondu neraiguire ugitwo neraiguire ndugi makere social media ni othe neraiguire watu katiriri andu acio maceraga na president ri ni ihi no ni ndamurire akagimare kogwe wajirire ngagimare we nduri wa no we nduri wagimana no rumo ni ararigana no atiriri merio aratuka ha TV ni no ri na kora kugiguothe ri uhoro cio urakinyira andu ingi muno makiria no kamatura ni ikoro ndikihiri mutimia yakwa hikire kihi my in-laws mandirie mwiritu wako wa kuri ihe na wanyita athuri athiaga nao kanitha ri na ni ndia kanitha ri ni moindi kihi kugureke itu ciuge mieri yo twenda kuga na mundu akaiye ku open karonda gake neguo haya na ciugo ndito icio ni ona ndingota kugweta kigota kiu guku mushimwa guririkanaga hindi ya campaigns 2022 na andu ngera mathurio guku gikuyu-ini ni andu akiama kia UDA ona korwo kiama gia kugia TSP no kiri andu mathurirwo na andu gia UDA magithurwo mweshimiwa mekagiro campaign ni mweshimiwa Rigathi wa Gachagua ne twamuonaga niwe wa kima campaign agira ndari gwatiriri hindi yo ri hindi andu mari oge ni hindi makiga kana hindi yo niguo andu mari akeguru ni hindi mohiga ndiramenya ta tuteithie na mwiroreri wakwa tumenye atongoria makegire ri eketugia atiriri wa mbere ri kia twahurana no kindu kimwe turahurana no gatuika president na no gakorwo aitongoria ruriri come 2027 how no horo othe uri tuga suspend maundu mara mangi mothe ma development twenda kwaria 2020 toni ndenda gutuika mutongoria wa agikuyu ri ndimakuje hamwe ndimarutagire ya ndenda na ngamacokia na ndo maugite ni ndenda gutuika taraira ati kurarira uri rwa koruthie ni kuri ruthiaga ndamera tuthi mwena tugathi mwena uri ungi yo raiguaga kwiragwo atongoria jaru mahana ng'ombe na rutenda kuyuria atiriri thina witu aumire ko aikoni gwathuriwa atongoria oru ri twambiririe hau wa mbere wari part ya guthura atongoria cioru tondu ri uratiroka uga atiriri we wanianite list ino ya atongoria igiteo makioyo yangi kugo tugege tutu ri wari part ya guthura tugege tu warugamire rori iguru ukira ndu thurira ikagege gaka thurira ikirimo giki na kirimo giki tondu rametire irimo no rameta tugege kugo andu acio the mathurirwo ri ndurire andu atire nini ndari hire irimo ici na tugege tutu that is number 1 hindi kwari kwega urawire kidikire ni yesa we warugamire king'ang'a-ini maita mugwanja tunacio clips ciothe ukiuga ni ndari former dio na kugo your excellency guturundu giturenda ithui turenda kuriaga mucere gwaku na nyama ithu turenda yes sir. That is what you say during campaign. Atuore out wada no Kenya region makari mucere na nyama na ye guturundu gakararia tururi Mr. Yes sir. Riu kidikinia thogora ni gutuika Mr. Yes sir. Kugo maundu matuke uri umutheni atiriri ai control thura atongoria oruri tuka 2027 ri tuka make sure atia tutinarehe atongoria oru genesis ya guthura atongoria rimwe na emotions na ndakenire muno ende twari kuria tetu osoro ratwira atiriri andu amudi Kenya region ri muri emotional mwikigia kura na emotions
Number one, twathi wikia kula citu ri unoririkane hindi ya multipartyism andura mathurwo bunge mathurwo na ciama ciothe anyanja ngokana ciama cia Ford Kenya kwari ginya Ford people SDP Michuki we mwenye nari murata wa Kibaki na bemwe ngai amwe amaige handu hega ri Michuki athurirwo na Ford people yes negoririkana na aikariro ari murata wa Mwai wa Kibaki tondu Mwai wa Kibaki ndaroraga kiama kiria murata ya Michuki ari aroraga utongoria wa Michuki ungirora rutamuiteri mathurwo na Savina ungirora rutajuja hindi okwari ari John Dichure SDP atongoria mayo kabunge yaragia bururi ukaigua ukainaina that parliament kinyo muthi uyo ya 92 na 97 they are the most formidable parliament twetwa korwo twina cio atongoria mokite orore hindi ya PNU atongoria mokite na ciama ciao amatha na aria giothe amunya na Savina na aria angi amukata na ciama ciao parliament yari very vibrant na wegethi na mbere tukianjia horo wa thuti tuyuka tukirwo ni TNA na URP ati mwa guthura atongoria kwa ri tuka tuhuro turia Kibaki arekiri atia kwerirwo muthurire jeshi yakwa twaje guthura na jeshi TNA ri TNA yukekio na URP andu aria mendaga tondu gutia batarikanaga kuri ori ndarugamira na GNU rucine ndarithi ndodo ndine ngira kiama gia TNA kira kirendeka atongoria tumaje gukunywo kuma hindi yo ri atongoria matathire TNA na URP ri Rift Valley na Mount Kenya region ri magithira tuyoka muvumo wa Jubilee ona ninge ko joge coko Jubilee andura mataigirira na Jubilee atongoria ri mathireire ku wera yo mothe ya Peter Kennedy mathire ku tone magerie kwirugamia na twa matwao ciao ciao amunya mathire ku kaide-ini kiu uguo amatha mathire ku marirwo ni thuti andura ciothe marirwo ni thuti atongoria re mari gatu thiini wa bururi ri mari o ni thuti 2013 mari o ni thuti 2017 ala maratigarite ri no ni ndirahanokire the whole of leadership ya Mount Kenya region old guards mudu na experience ya kuga kora tugitwara rurire na bururi no ni ndiratigarire na ndahonokire ciarera the only person left neguo Mount Kenya region no geta kumenya neguo ri go to parliament I'm ranking member number 1 yani adore meno juice wa kuigana thini wa bunge Kenya ri ni namba imwe agi mataro the majority mariko no I'm ranking member number 1 thini wa bururi ri I'm ranking member number 7 I called ranking member number 7 in the country ri na no wajita kihiri na no igwa ndi mundu mukingu ri na gutiro ndu ingikwira umenyeri nduraja gwicirikare the twiciria atiriri ni ciama turithuraga kana atongoria haya na nikyo ni ndenda kuga Mount Kenya region tukihoranira kira kigiturahũranira giothe ri andu no wega ni mugikora maikia kura no utongoria uigire uratiri iguru ringi niguo andu mokira andu araikipia ri na ni rehete andu araikipia gitio muno umuthi muto mwe MP wa Laikipia North na kwina gikuyu 45% etagwo Sara Korere ayuko cio momo yaga kura ciao 80% 90% na ni mumathai na rikia makia Jubilee na makamwe kura andu Laikipia maheire Nderito wa Muriithi agithie against wave ya Ruto na Uhuru makimwe na independent ithu tuthire kugutuka wadangeheo makirora mutongoria wao andora Laikipia East marokire na rugorora na Nyuki Town Rigathi okire mishemanio 17 kugeria digathurwo 17 William Ruto okire mishemanio ya mwisho ina thini wa ciumia igiri Laikipia East ogukuhura othe kwenda kuruta na ngitiria na hindi ndi mundu na okia maini kimwe tukariga no Kenya kwanza hindi mareka uguo na no marenda kuruta kutike yoko na murureka atia wina mwario thini wa kiria rigu muthi uri thutha wa kuigua ni gwatetirwo gugituika ati kuri hindi ya Jubilee atongoria mathukirio makireho ni gukuninwa ri angi kando yude tiro ciothe kuma hindi udika atongoria ni mathukio ri wenda gutura ringi tugathukia ugatuthukiria atongoria ti andu mathukiria atongoria tondu andu mayo ni guthuka atongoria akurotwo riu na nda uturotera atongoria ringi riu no aja gutunina handu wake kiama giaku ri wahingura kanwa rucini kiama kiu gia TSP ya Kionjuri ikia Ruto kiama kiu gia Tujibebe ya Kabogo nikia Ruto kiama kiu gia chama cha kazi kia Moses Kuria nikia Ruto riu ni andu ithu ni tugathurwo kana ni mieri gathurwo kana ni ya muri ciama cia Ruto mwetuhuru baro riu ithu tuhuru baro niguo kuraerwo ithu twikuda gutume tweka matimo twegati you see why don't we advance agenda kuri andu aitu kira giru teithia rucio
issues citu ciarĩ ici Kamau na no nyende discuss icio inegene rĩa andũ maũndũ kinya region rĩ twambirie nĩ high cost of living inegene ritũ rĩa kerĩ rĩ tukiuga mawĩra marĩa mothe matigĩtwo makĩrutwo rĩ mabarabara maitũ rĩ nĩ marũgamire tukiuga iria ritũ nĩ tũkwendia mbeca njega ĩtauma mbeca njega kahũa gaitũ nĩ tũkĩreho wega gatiroka wega tukiuga nĩ twarĩhio cha na rũtendo horo wa cha he maũndũ marĩa matũmaga tũnegene na marĩa mangĩtũma tũnegene nginya mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ handũ ndaiguĩte andũ makiuga atĩrĩrĩ twaturie ihĩ nĩkĩo tũranegena mauga matiĩkĩirwo mĩaka ĩrĩ ya mbere na mĩaka ĩno ĩrĩ ya mbere rĩ ndũkariganĩrwo we warĩ thirikari-inĩ na nĩ waumire thirikari after 2 years ndũrĩ watwĩra ũrĩa wendaga gwĩkwo thirikari-inĩ gũkĩaga gwĩkwo ndũrĩ watwĩra ebotire wekĩrĩte harĩa ya kũrutwo no twenda kũruma na rũcinĩ twokĩra na maũndũ marĩa mangĩ niĩ Kamau ingĩenda kuga maũndũ marĩa mena bata mũno ma Mũgĩkũyũ Mwembu na Mũmĩrũ ndagĩkeno twĩna ya hoguo nĩ yakũria nĩkĩ tukauma nakĩo na nĩkĩo niĩ karĩ ndathi mĩcemanio yothe ndainĩra andũ karĩ mboga ituka o karĩa kamwe nakĩo mbĩrũgamĩra humo cimwa nĩkĩ tukoima nakĩo tukauma nakĩo haya kĩũria kĩu nĩ gĩgũka ona twauma bureki no mbere ĩyo rĩ njĩtĩkĩri ngũri icio rĩngĩ tu nĩ ndagũkirĩrĩria mũno kĩaria tondũ watarĩria maũndũ mena uma mũingĩ mũno tondũ tũgĩkoretwo bũrũri na tũreyonera ũrĩa kũrathiĩ woiga mũtongoria no athurwo nĩ gwĩtigĩrwo kana athurwo nĩ gĩtĩo no mũthure mũndũ tondũ mũramwĩtigĩra kana mũthure mũndũ tondũ nĩ mũramũhe gĩtĩo mũtongoria angĩthurwo nĩ ũndũ wa gwĩtigĩrwo rĩ angĩcoka hane atĩa mũtongoria angĩthurwo nĩ ũndũ wa kũheo gĩtĩo rĩ angĩkorwo na ũtongoria ũhana atĩa hihi no mũtongoria rĩ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa wokĩra ũkauga aini aitũ ũrĩa ngona agĩthiĩ kũinĩra Mwangi wa Kĩũnjũ rĩ ndauga mbaa ciothe ndakanaine kũu rĩngĩ naina nĩ tũgũkũmũkora nĩ tũkũmũgeithia andũ mageithio no menyera gũthiaga na mbere nĩ kũthũkĩria mũndũ ũcio biacara yake atĩ mũini ũcio rĩ ndangĩthiĩ kũina kandu igongona-inĩ rĩa Kamau koguo mũini ũcio acoka kũrĩ weũ nĩ gũgwĩtigĩra ti ũndũ wa gũkwenda mũno nĩ gũgwĩtigĩra hĩndĩ ĩrĩa wauga atĩ 2007 2008 yarĩ party post election violence yarĩ party you are instilling fear urenda gwĩkĩra guoya kũrĩa andũ aitũ mamenye ũrĩa makavote unfortunately reke ngwĩre andũ a Rift Valley maiguaga ũhoro ũcio mahĩndĩ marĩa mandĩra makuire makanjia kũinaina koguo gũtwĩra atĩ 2008-2007 yarĩ party ũmũthĩ haro ngiuma Kenya rĩ Kamau ũmũthĩ kũngiuma haro tribal andũ maje kũrũa makabira rĩ no ũngĩumia gũkĩra warĩ ũngĩ andũ aitũ nĩo marĩ kũndũ guothe ũmũthĩ kuga atĩ no kume haro rĩ nĩ ta mũrĩu akĩaria arĩ mũtaro arakwĩra mũrũwe na arĩ thĩinĩ wa mũtaro tondũ rĩrĩ Mũgĩkũyũ kuga no arũwe rĩ nĩ mũrĩu ũrĩ mũtaro njũria nĩkĩ gĩtũmi with a lot of respect ndauga nĩ mũrĩu ũrĩ mũtaro wauga nĩ ũkĩrũa korwo nĩ central haro ĩrawĩrwo rĩ no tũrũwe korwo nĩ central tondũ nĩ twĩcokanĩrĩirie hamwe ũmũthĩ haro ĩngiuma rĩ andũ aitũ othe me kũrĩa Uasin Gishu me Nandi me Turukana me Mpeketoni me kũrĩa kũngĩ rĩ no tũhote kũmagitĩra na we nĩwe wauga atĩ gĩthurano gĩkĩ kĩgeria kĩiywo koguo tondũ kĩa mũico gũtirĩ gĩthurano gĩtaiyagwo Kenya rĩ ndauga gũtirĩ gĩtaiyagwo tondũ wa rĩrĩ hĩndĩ ya Moi gĩthurano no kĩiyagwo Kibaki acinda no ite gĩthurano Uhuru acinda no kĩiyĩtwo gĩthurano Ruto acinda no kũraiyirwo gĩthurano koguo no gĩkaiywo kĩngĩ rĩ tondũ gũtirĩ gĩcindagwo rĩ nĩ kwĩyociyagwo rĩ koguo nĩ gũkarũgwo tondũ definitely gĩthurano no gĩkaiywo koguo nĩ gũkarũgwo tondũ gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩra nĩ acindwo mũndũ othe auga nĩ akaiywo kũngĩtuĩka nĩ gũkarũgwo rĩ nĩ amagathira no ningĩ rĩ na ndikwenda gũthiĩ raini ĩyo tondũ kũrĩ andũ matarĩ magigi ma thakame na rĩrĩa tũrĩtindĩkwo mũno rĩ na mũndũ nĩ ahingĩre mĩario yake tondũ wa mbere ndũngĩkana mĩromo na tugaga kaingĩ mũndũ rĩcuka mwerũ ndakungaga kĩeni koguo mũndũ nĩmenyerere mũno maũndũ marĩa araheana tondũ no ũheane maũndũ marĩa marĩ ngoro yaku thĩinĩ kana marĩa waneka he mĩario ta rĩu no ũkorwo tũkĩaria haya kĩũria kĩu thĩinĩ wa rũrĩrĩ koguo nĩ ndakũrega atĩrĩrĩ andũ no magĩgwĩtigĩre nĩ ũrĩa ũrauga ta rĩu atongoria rĩ no metigĩre ta rĩu atongoria mendeirio heho mũno tondũ marerwo wakorwo ndũrĩ kwa ndaiguire twerwo atĩrĩrĩ twĩnyĩrĩ weka ng'ata ona ũngĩthiĩ he andũ a Mũrang'a iria
no mahe ciana ucuru no mahe mbegu icio ramahe akorwo ndukarumirira itungati no ukainuka kugo fia we kangata ugure guoya twiroragirwo ni kuruta andu amwe ngani akorwo mari akegu muno marege gucagura mutongoria kana atongoria makona niega tondu nywe ndure gwa gitungatire tutigaguthura. Haya, good. Kiuria kiu kingi nigetha tuikirie mheshimiwa ni ukugite ati ni weri twatuike deputy president hacokire hagithia atia ukiaga kuoywo o ndumwe tu ni ndaragire kuma kiama gya TSP full stop nake ungiagithia kiuga ni ri o kuria ndi Mr. Esa nie ndi royo maundu mara ndirenda kugo maundu makumothere ndi hitukagia uguo ni gundagire gite kia deputy president na nginyo muthe njuga mwathani agocwo tondu magoco ni ndekite kama ungirikana ndi Nyandarua ri haria Chamatari na ndirarikana hageta gwate haku ya engineer ri ndiria ndo itumwari omwe that was 2 weeks to elections na ngemerera Oromoran na ngemerera Kirinyaga ndutu agigashinda Raila na wakaingira thirikari na ngemera Raila shinda ndutu na wakaingira thirikari thiwethe uthie internet-ini urehere andu acio horo ciothe ndirakoya ha to niyo gakwa ni atiriri hatiri undu ningiaria ha TV-ini itangicokera rucio na itari na uira wangu. Thengio mheshimiwa Abekuda Gikobe kana ikaire akahwa twambe twikirie muroreri ne turacokereria twina mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri mubunge wa Laikipia East na mutongoria wa kiama gia TSP umuthe njugire muheo uhoro ni enecio tuthikiriria turacokereria. Ni uretha broti gukuhina thika ukatugutware Kithimani Paradise kuma kwa Awana Realty ni broti cia 50 by 100 na ni dakika 35 kuma Thika tauni na dakika 5 kuma barabara ya Thika Garissa Road cina ready title deeds mai thitima na ni gukuhina macukuru na mawafici ukigura cash ni 349,000 kana urihe na mieri 3 urehie 399,000 broti na mugwanja tu digaru koguo hura thimu o riu namba ni 0721 9080 80. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunje kia 100% kia marehi ma njoherera na ndoco hari marehi ma tiri maria matari marihe ene ngundu no muhaka mambe marihe thiri uria mararandurwo niguo mehererio marehi ma faini ihinda-ini riri ria wiva niguo magunike marehi ni kugerera Cooperative Bank Kiambu branch account number ni 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mugunda na rithiti ya marihi ma muico kuri wabici cia muthubari mbeca iria ciũnganagio ihuthikaga na njĩra njega kugerera projects cia county ta ECDEs mathibitari barabara utheri wa solar na indo cia migunda. Homelink Mabati Factory ni moruna waku mwihokeku hari kugita nyumba. Twina profiles itiganite iria ni hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet. Iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na maragi uria ungikorwo kienda niguo gukuhe uthaka wa mwanya uria wiririirie. Ni tuguthondekagira mabati mora ihu uria ungienda kuma mita 1 nginya mita 6 kwoguo kahonokia mbeca. Thogora witu ni mubashirire no kareherwo hari uri hatari marehi na mathaa 48 na oho tugakuhe warranty ya miaka 15. Thimu ni 0794-800-000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Nipite ndani ya mabawa yako, fika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana.
Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811 *811#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Good, thank you. Na wega guthi na mbere kwirorera Inoro TV ne twacokereria na turaria maundu moteti na thini wa studio tuna Mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri, mubunge wa guthurwo maita mana kuria Laikipia East na ni mutongoria wa kiama gia TSP Experience yo tongoria Mheshimiwa we nayo yatiriri nguria munene direka gaitha furia ciama iria twina cio ciratongorio ni ya Gikuyu we mwe wao ngona ni nyingi ciama twina cio ni wega Agikuyu gukorwo na kiama kimwe kana ciama ici nyingi ne njega guo cire. You know, nake Jesu akiuria atiriri ithu turahandire ngano no gatagati ka ngano ri ni twakora thawani twike atia ari na hinya akumera thawani ihurwo dawa kana ikonyo augire ni ikuranire ikuranire no twakinya haria ni kugetha ri ni tugakura na ngano na thawani ono muthi uri reke ciama ikuranire wa mbere ni ucio na ciama ikuranira ri akuria makuranire tondu tukwenda kwiuria maundu meri atiriri ni ciama ithiaga guturutira wira kana andu maturutagira wira ko ni ciama irutaga wira ri maundu maria me bururi-ini uyu ri magithira na mbere muno makiria tutingirutaga kwanja riu nakora kungi guothe no ukirora ciama iria ikoretwo igikura wega ri ni atongoria aria me thini wa ciama icio ithuĩ thĩinĩ wa maũndũ kinya region ri agĩkorwo tũkwenda gwĩthurĩra atongoria ithuĩ twĩthurĩre karĩmbo karinaga nĩ kũngania no ti kũhakũra akahakũra na nĩ kĩrĩkanĩro kĩrauga andũ marekwo reke tũkongania kamwe no tũtikarekwo tũke kũhakũra ndũ nĩ kuranĩria maũndũ maya twerwo ma ciama rĩ rĩu ciama ciũkaga ikahakũra we korwo nĩ warai na mbeca nyingĩ mũno nomination ũkahota kũiya nomination ũgathurwo okorwo nĩ warai na agent ũgathurwo to nomination it is one of the most unfair akohe kindu gwitari kiganania ni nomination wakeri party dictatorship mutongoria wake maukoro ena predetermined yani we nyamenyete already no akahe tigiti agathia kiruka magia andu kundu tarura kohana ri ndio kuri na ngeithi cia jetie na kuri na ngeithi cia milioni ngeithi cia milioni 500 ginya cia 50 iri kuo ku ikoro ndu kahota kungeithia na milioni ri no ngoime tigiti yakwa muiganania ri no muingi agikoro already ni uthondekete ndukanengera mundu wa salary 2 witagwo ngaruya tigiti ri ona ngicinda ri ni ndikahe tugege kiama-ini giakwa umuthi ukanitha iria nyingi ri ukora thuri ya kanitha yo matiathite thukuru nio gigukira bishop ara meko umuthi ukamau ri kuri andu mahetwo ugi wa mabuku na kuri mahetwo ugi wa muciarire ungiorio biyo mundu wa ugi wa muciarire na ugi wa mabuku ri ukwenda kuoya uriko na nekyo njugire reginire ko ikoranire hari muthuri hari mwanake utathite ginya form 3 no mwanake ucio ni utongoragia haria hothe yari tondu ena ugi wa gutongoria ithuĩ ko twenda gutongoria ni mundu wa class 2 ri na ni ithuĩ muingi twethurira ri na rĩmwe turonete mundu wa degree haha ni turonete professor na ndagĩtarĩ haha ri na ndocho mauga mathina maitu ithuĩ bũrũri ũyũ nĩ wa andũ atatũ nĩ wa Gĩtonga nĩ wa Njamba nĩ wa Mũthamaki agĩkorwo ithuĩ andũ Laikipia kahinda-inĩ gaka tũrenda njamba ĩngĩtũhũranĩra tũtikanaiywo ng'ombe citũ ri ke tuthure njamba ĩrĩkũ iyo rita rĩrĩ rĩngĩ ri agĩkorwo tũrona gĩthomo gitũ nĩ kĩgĩu mũno tũrenda mũndũ ũngĩthondeka gĩthomo ri reke tũthure professor handũ harĩkũ rĩu wakinya hau nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ ũhoro wa ciama ri nĩ ũkwenda gũthukio rĩngĩ nĩguo wĩkĩrwo karitĩ wega ũthimwo ũhoro wa ciama ri ũngĩrora hĩndĩ ya gĩthurano ri njambanio yarĩ kuo kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee gĩtongoragio nĩ mũrebi na hĩndĩ ĩyo nĩ oyo deputy ũngĩrora mĩario yothe yaririo ri kurumana ri nĩ watongoretie aruma Uhuru wa Kenyatta oko nĩguo arĩkia na Uhuru ri akora nyina rĩu tiga nĩkĩo tũgwa integrity ri no nginya issue cia integrity ro na itikarona bunge no peke yake agĩkorwo ũyũ ũkũruta Uhuru wa Kenyatta wamũrutire na maithori na ruo ri yani ukarora Uhuru akinya mĩcemanio-inĩ ukona kinya maithori ni marenda gũitĩka
na nginya Uhuru ecokera maita maingĩ monume no mũtikanume nao na maito tondũ Mũgĩkũyũ he ciugo igĩrĩ ũtangĩka maũndũ merĩ ũtangĩka ũguo tũretirwo ihĩ Mũgĩkũyũ ndũngĩmwĩta kĩhĩ wa kerĩ ndũngĩruma Mũgĩkũyũ na nyina wake na nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ tutirĩ twamenya mbũri cia nyina wa Uhuru ciarĩirwo no andũ nĩmaugire nĩmauga nĩ sorry nĩ ũrĩa mekire no matire mauga atĩrĩrĩ na nĩtwekire ũru nĩ kũrĩa mbũri ciao cia nyina wa Uhuru ku maũndũ macio mothe tũrenda kuga rĩ na rĩkĩo njugire reke tũtige gũtindĩka mũno makĩria tondũ no nginya andũ manĩkwo andũ manĩkwo na nĩ wĩngia rĩ ĩgũthĩnja no nginya anĩke rũa kũreke twanĩke njona ngĩrĩ mwecimwa nĩ ũndũ wa mathaa tũkĩrĩkia teke ngũrio ũndũ ndeciria hĩndĩ no ũraria kũhũra thirikari rĩ gũcambia thirikari rĩ kũria thirikari kana gũtindĩka thirikari biũ rĩ ĩkuoneka nĩ gũtuaga mũndũ mũtongoria mwega iyo nĩ ngerwa ya gũthima mũndũ mugeru ũyũ nĩ mũtongoria witũ nĩ mũtongoria mwega tondũ ũrĩa arokagĩra thirikari rĩu atĩrĩrĩ bũrũri-inĩ wa andũ igana atatũ kũrĩ njamba kũrĩ itonga na kũrĩ athamaki gũtongoria rũrĩ no nginya ũkorwo mũthamaki na mũtongoria mwega mũthamaki tondũ no nginya ũkorwo atĩrĩrĩ ona wewe mũndũ ũngĩohanĩra he handũ tangĩkũrũkia ũhoro he handũ agũtigĩria njaũ he ndero cia gũtigĩra ta rĩu ningĩ ndakorwo na MCA rĩ gwakwa rĩ ndingiumĩra kĩng'ang'a-inĩ no ndĩmũtũmĩire opponent yake amũgiae kũu thĩinĩ ingĩkorwo nĩ ndenda kũrũa na senator wakwa rĩ ndingĩthiĩ umĩre kĩng'ang'a-inĩ nyanjie kũhũra senator ngũtũma andũ angĩ a kũhũra senator niĩ rĩu ndĩkorwo ndĩ mũndũ mũtheru wega no nĩ ndatindĩka ũhoro ũrĩkũ ũcio nĩ ũgũtindĩka ũhoro ũcio ũtagũtinda ũkĩrumana Mwai wa Kĩbakĩ rĩ ayũ kura rĩ mũtongoria mweku gĩtĩo makĩria nĩ amarutaga wĩra wa kũhũra Moi nĩ ithuĩ ũngĩrora history yakwa rĩ gatirĩ mũndũ wahũrire Moi hĩndĩ ĩyo nĩ ndatongoretie kũhũrana na Moi no ndarĩkia kũhũrana na Moi rĩ umenye ihĩ ciarĩkia kũina nguru rĩ mũhĩro wathira rĩ no nginya inyue kahiũ koguo mũhĩro nĩ wathirire wakwa hĩndĩ ĩyo tondũ that time rĩ nĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra ũcio ndĩraruta nĩ wanyita tondũ tũgĩthiĩ wĩra rĩ kũrĩ wĩra ingĩruta na Kawanjikũ wĩra ũrĩa kangĩruta aketagwo Kawanjikũ gakwa he wĩra he ndeto ingĩruta nĩ ingĩtwĩra Kawanjikũ nĩwe ũkũruta iria ingĩtwĩra nĩ ng'ani ũkũruta koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka mũthĩnji na mũruti ngũha na nyita wega na nowe ũrĩruka na wangenia na cia mũhĩro na mũhĩro ũyũ ũgathira ikanyua kahiũ mũhĩro wathira rĩu ndeto ĩrĩa ĩho rĩ nĩ atĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria rĩ nĩ kana andũ aitũ maũndũ marĩa maugire nĩ mahenio rĩ kana nĩ marekĩka ona nĩho ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ andũ no mũramahenia tondũ gũtuĩka atĩ o muoka no maheni tutafanya tutatenga tutafanya nini ta tũthereria hau tũkĩrĩkĩrĩria mwecimwa ũhoro wa atĩ inyuĩ kĩondo kĩanyu gĩkorwo kĩiyũire maheni niĩ ndĩrenda gũcokia kĩũria kĩu na njĩra nini mũno niĩ nĩ ngũgũtũmĩra nĩ tũgũtũma ta thirikari ma PS maitũ tondũ PS rĩ nĩwe accounting officer nĩwe ũgũkũhe ũhoro ũrĩa kwagĩrĩire tondũ hau no ũngĩhota kũnjũria kĩũria PS ya ũkaga wa barabara kwĩra bara iria tũraka tũreka ta maũndũ macio mothe na ndĩnathire gũkũ kwanyu Inoro mũndũ wĩtagwo Wanyambura rĩ twarĩkanĩire anjĩte mweri wa kana ũtanathira by the way njũke heane maũndũ marĩa thirikari ĩkoretwo gĩaka wĩka na makĩria mohoro ma mabarabara nginya ũmũthĩ no njetereire gwĩtwo mũtirĩ mũranjĩta tondũ na inyuĩ andũ a radio na TV rĩ mwĩkũmenya twĩna kaũma tũngĩheana rĩ mũtitiutaga rĩngĩ kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ tondũ ndaugire maũndũ marĩa ndaugire haha studio rĩ nĩ tũmwĩtĩte mũno njagĩte gwĩtwo nĩkĩ wanja ta ithuĩ tũkorwo kũ balance ndĩraga gwĩtwo nĩkĩ njũrio atĩrĩrĩ ũũ nĩguo watwĩrire kana nĩ kũrekĩka mũhenio nĩ arĩ matukũ mũhenio nĩ arĩ matukũ niĩ ndaugire atĩrĩrĩ thirikari ĩno rĩ ndinoka ya mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ nĩ thirikari ya mĩaka igana na Mũgĩkũyũ nĩ mũrĩmi na Mũgĩkũyũ arĩ mũrĩmi ũyũ nĩ atĩrĩrĩ no nginya arĩthondeka mũgũnda aharĩrĩrie onge matũgũta acoke nĩ arĩ hĩndĩ ya kũhanda acoke athiĩ eterere oke arĩmĩre mũgũnda acoke eterere akagetha aige indo ciake ikũmbĩ maũndũ macio mothe matiũkaga na mũthenya ũmwe niĩ kĩrĩa njikarĩte na wĩtĩkio mũnene mũno makĩria rĩ nĩ atĩ maũndũ marĩa thirikari yeranĩire ta rĩu barabara ciothe iria irakwo rĩ ta rĩu ũngĩrora barabara ĩno ya Marũa gũthiĩ na mbere rĩ ĩtigaire hara Karatina na ũmenye ũhoro ũcio wa bara gũkinya Karatina rĩ kũrĩ andũ maugire Karatina rĩ barabara ĩyo tukiuga ĩthiĩre igũrũ
gwetwika ihe yathira iguru ri karatina ni kwaga biashara tukiuga basi nyumba imomoro imwe igo guthondekwo barabara hari kugerera tondu no nginya either umore barabara kana umitwarire iguru makiuga itika momoro na ndikagere iguru egukigera ku omutongoria itika momoro na ndikagere iguru stand still uhoro gikara hau riu ni hindi decision iramikirwo kora bara ikugererio maundu maria twawiranire mau road ri bara yecho the cheyo no gwakwo ri umuthi ungithie ri ndaigwa atongoria ara mari mwena wa itungati ri maraja kuga riu no amenya ndirahwarania na thirikari gwako bara ni irako ya ndikumaigua nyandarwa kuria nyiri nyaga riu bara ni irajire gweko atia gwako kundu kurekerwo thitima muthenya no tukuri ndiraigwa mutongoria ugite atiriri na nie gwakwa njikirite thitima ndiya kwikogomania matura haha nyiri ndira kumugweta kuria kameme ati nie njakite thitima ndira gweka atia thitima ri he mujube na becha kesha wekira thitima na ekonomi rwa thirikari no nira discriminate ri ati ungikarani na thirikari urugirutirwo wira ri niki kiratuma we na ni urahurana na thirikari gwaku thitima rirekirwo muthenya no tuko na no uroka gutura TV ini nie gwakwa ndurite wira muno andu akwa arekibie ni makajokia wira tondu nie thitima gwakwa ni njikirire ndiakwie kurikia barabara ciakwa nie ni irakwo tondu ni negenaga yani barabara gwakwa ni irakwo thitima ni irakwo no ndwenda kwira andu aya atiriri thirikari no irugamie na cego ni nabe haya kiuria kia muico mwecimu kiugaga uhoro kia muico na no message ndirona guku ndendo therie kana ni uhoro wa makanatima ati agikuyu no gufutwo marafutwo thirikari ni mwekuo agikuyu no kuharurukio maraharurukio madaraka mwekuo matikambatirio ngathi ni gufutwo nyumba yanyu irafutwo mwecimu na mwekou mwiroreire ndito ihana muithikiri itangari ukaga iguru ria rigiri athie thi ria rigiri oka iguru ria rigiri gacoka thi umuthi no kukorwo ni kurautu mwekuyo haha agacoki mwekuyo ara hangi no ri twendiro twitikia atiriri ati akorwo munene wa borithi arari mwekuyo ri no nginya coke mwekuyo koguo kungiruto mwekuyo munene wa borithi atwaro AP na tuheoge AP ri ucio tina heo ni twafutirwo no anyita ndirauga ithi turarora o kuria twarutwo no turarora kuria tutwaritwo ni ndauga challenge ndio ngoragwo nemwe tu mundu okiatuonie andu aitu mafutitwo no agituonie andu aitu mafutitwo ri atuonie andu aitu nao mandikitwo tondu yo no gungi balance koguo ningi ndakiuria kiu mundu kiugia atiriri twafutirwo kuna na kuna na twetu kunako look at gazette notice ciothe toro gazette notice ni kindu kimwe ukoni appointment moke na gazette notice matwire kura appointirwo andu igana rimwe utimwe ko turonira na maria mangi haya tuna rekie nawe ri macho no mega ri uririkani ni thuragwo ni andu ara ikipia ni omako maitamana ko aja no no ni ngwenda to haicio cia bururi no kihutie mara ikipia mara ucio wa bururi ndiraheana hari andu ara ikipia matathurire ndingi wa kuheana uhoro wa bururi na nio mahumbaga nguo na tutigukiria ndeka igire mwecimu nio majokagia gacuka ingegwa ngoro ndinjaga nyine ndamacokagiria ngatho muno makiria na inde marutagira wira ni njua makinjira we tigani tondu aikirie kura hana tigani hana wira aku ni mwega na ngakena nio tondu matiri majagira gitio na ni thia gucokia makinya ringi na tariu ri ungikorwo kuria kwe manegene ri kathikiriria tariu kwina andu a Baraka kuria Sweet Water mena inegene na inegene riu riao ri ndikwenda matiri na inegene andu akwa matingenegena ni mena ki tugiwa na gitio ri ni marajuria andu ahatiega fareno ya utinjega na nima kuma hala Lions Court guthie Baraka guthie Merera ri barabara tinjega fareo ni hingite ritho ndaugire gwikata mutongoria tondu mutongoria mwega ni gutongoria tongoragia andu ake fareo kama uturekagira milioni 15 o mwaka milioni 15 ri tugathika marima ungiuria andu acio kuhana gatango macio kotuku tukeni na kimya kimwe ri marima makagia haria mbere ndirekira becha maita maigana matatu 15 million 45 million ri ni ngirari kapetire fareo nyongerera mienge iguru wega kilomita 1 na nuthu ningira kwa rothondekete fareo kuria kuru guothe ri ni kilomita 5 ndirahingire maitho na andu a Sweet Water andu a Baraka na andu a Merera inegene ri uko ri ho hanini no ninge barabara yo ri ndiracoka ringi guthika marima niguo no ni kwanja gwakwo kaita gatari kura yumuno makiria tumikeri carpeting ikorwo ri njega bara yiki cyo twira neire gwitu ri ni ukorwo igethi na mbere tare Ndurukuma barabara yo yao ya kumariki guthi Ndurukuma kia mujo Ngai ni onekanire ni kwanja gwakwo na maundu mara mangi mothe tumerire ri ni magukorwo magithi na mbere
tondu itura riu rikite ina thina muingi wikwite Buritala na andu aruai andu maikaraga ruai na Kilimo na Burugam ri na umena thina tahana thina na ono jete mamenye wega wira wa governor na wa MP thiko ici governor ni mamerie kwihitha muno o kabarabara gathira ri ni kathuka ri ni ka MP mai maga ri ni MP MP wira wake ni road A B and C taru ruai yothe ndire barabara yakona imwe na nginya bara ugo ndacoka ya mirera ri ni kucokia ndiracokirie nona kira mama kene atiriri na umakinya mirera guthi matanya ri bara no gwa kwera aku ni rami yaku kuigirira rami iguru no ni wega gukorana wira mweshimwa na wale angi ni guthi gucira andu acio a Kilimo tondu na ndina police post ciao ya hara Baraka ni ndameheire besha 4.5 million ni ngi ndameheire 6 million ya ruai ira ndameheire ni ngumakira tuthi tukarie nao ndimataririe bara irathuka niki na tuiguanire nao kwa twayo no ko tugira wa mwisho mweshimwa kiwaga horo irumi irumi goko gikuyu nene nyingi inyu atongoria gwa tongoria na muingi kuri atongoria kana muingi kwe muingi kana na muingi nginya kuri andu taithwe ni njigua ki hamuno riria nguona mutongoria akiruma uri ungi kana mwananchi akiruma mutongoria kana mutongoria na akiruma mwananchi irumi ci warora mweshimwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ igatutigaha na ni ciagirire itiagirire Nukore ithuĩ ithuothe rĩu kana nyaruririe Penina Ngai akimwihutiria kichonoko kiu irumi citiagire tondu wa riri ni ndoka haha taumeri yothe twarikia tukwaria hari no gwitheria irumire turarumirwo no njete mundu mwangiuga atiriri uria ndatiga ndaruma na studio na ndaheana uhoro kauta gituhe uhoro kahora ututurage thiini utaguturumwo na hanini toto nginya urumane niguo tuke mutongoria mwega wakiriri ni turenda guthomithia generation yani ciana citu ri turacithomithia atia na ni kira makia ni ati riria kwarumanwo kanitha-ini twetwo ihe ukaigwa kanitha ni yahura ruhi ukaigwa andu mauma kanitha-ini nyina wa mundu nena mwari hau kanitha ya aigwa mwana wake ni etwo Kilimo aigwa ni twetwo ihe na ni mahura ruhi ndiuka kiuga atiriri andu acio ni mayo ni kuga atiriri no wega rekei tuheane gitio tondu miari no turario muthi ri niwe gutuma ciana ciaku ikwagire gitio nyumba aikoro mamu wanyu araigwire wetana social media mamu wanyu aigwe Kamau aretanire kihi social media ini amwere ne nguma kwenda gwitwo kwanza niki atwikagira gukora ikipia you see ni mutimia waigwa ndarumo ni murio kana ni mwari na niwe gikutwa yu ni kuheana gitio handu ere mwana kesho wake atiriri mutongoria retagwo kihi kura ciakinya tukamuikia nja na ndarumagwo tondu nie ndarumwo ri kia muico tukora hurirwa atongoria abunge twarikia kusalimiwa ri ni anda mathire gusalimiwa ni atongoria ni atungatiri nginya hao sentiro na anakene maingira kanitha marakora bishop thiini koguo andu mageciria ni atongoria mekuma na hurwo ri andu acio matigacoke guka ndeigure twatuika tutikaragirie muingi niguo tukororukirwo turona turaheana bocho itarahea turona tureko maundu mara mangi mothe ndenda kuga atiriri hindi tugakinya handu tukari kuranira tugute neria tugute ri ni tuguko twika bururi muingi witu ri turehe level ile yagirire niguo twati kurumana ri nitike tutige kurumanira king'ang'a-ini ndeke tucokanirie ciuria tondu kia muico ri muiku ndangewera uri ungi rucio no atari uri ungi muingatiro na njuguma ni acokaga no muingatwo na kihoto ndacokaga thank you mheshimiwa asante sana reke tukinyie hau tumana mutongoria wa kiama gia TSP mubunge wa Laikipia East mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ni acira na mwiroreri ni jone wa igua na ni wanyita hecia kuria hecia guteo na ni hari cia kuigwo ikombe njorego agithĩnjio kotirihe inoro rucini.